Mathogora ma igũrũ ma maguta ma betũrũ na ndithũrũ mathiĩte na mbere na kũrarakia onjoria bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya andĩkani a mawĩra FKE ĩgĩtetia thirikari nĩ kwaga kuoya makinya ma kũhũthĩria mũingĩ mũrigo ũyũ. So employers call upon the government to put in place supportive measures to cushion business against these challenges and also Kenyans at large. Kũhetũkĩra abithaa mũnene wa ngwatanĩro ĩno Jacqueline Mugo, andĩkani mawĩra marauga ona gũtuĩka marĩ na ũmenyo wa atĩ mathogora ma igũrũ ma maguta maracangĩrwo nĩ mbara bũrũri-inĩ wa Iran, thirikari nĩ ĩbatiĩ kuoya makinya ta marĩa moetwo nĩ thirikari ya hau kabere ma thaĩrĩra ya maguta. The business community expected the state to approach these challenges with the same zeal and tenacity and empathy employed during the COVID-19 pandemic. Ngwatanĩro ĩno ya FKE oho nĩ ĩtetetie icunjĩ imwe cia watho wa kĩgĩna ũrĩa ũratanywo gũcirĩrĩrwo mbunge-inĩ. FKE ĩkiuga ndĩiganĩire na icibaũ iria irendekithia rũhonge rwa magoti KRA kwandandũrĩrwo mahinya. And we've put together a memorandum which we will be presenting to Parliament on Monday, the 25th of May. And employers are really hoping that our views and the concerns that we've raised will be taken into account in coming up with the final draft. Mugo arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio mũnene wa o mwaka wa ngwatanĩro ĩno, kũrĩa oho Michael Macharia anĩrĩirwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno, akĩiyũkia ũtongoria kuma kũrĩ Gilda Odera, kũrĩa nake Lawrence Okello na Betty Korir manĩrĩirwo ta ateithĩrĩria a mũrũgamĩrĩri mũnene. Also elected onto the board is Ms. Susan Gashukia Opembe, the academic director, Riara School Group of Schools, to join the board of the Federation of Kenya Employers. We want to welcome this new board member and also congratulate those who've been elected into the top leadership of the Federation and wish them success. FKE oho nĩ yũrĩtie kũgĩe na itĩo na ngwatanĩro njega ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ka ngwatanĩro ingĩ cia kũgitĩra ihoto cia aruti a wĩra a ikĩro citiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.